Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũcokeria Kenya kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩ thabu-inĩ ya bũrũri no gĩtirĩ andũ a kũrandũra, nĩkĩo Unrecovered Asset and Finance UFA Kĩgo wa Njenga, ciringi birioni 2.4 nĩcio icokeirio ene kuma harĩ birioni 63.5 iria cietereire ene magĩre. From 1 billion to about 2.5 billion. Na ndina mwihoko mwathikiriria gwikinya mweri wa December ndenda gukorwo ndihite makiria birioni 10 no mwitikirire guka mugire mbia cianyu no ithuĩ iki Kenya twitagire andu mbia aingi kugira magiraga. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩake kũrĩ atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Unity arĩa nĩo aramati ya maũndũ ma ũndũire gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, Kĩgo Njenga augĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩbatiĩ gũcokerio ene ona gũtuĩka thirikari ĩkoretwo ĩgĩkĩhũthĩra kũigithia harĩ thũgũrĩ ya bondi cia thirikari na kũramatwo nĩ bengi nene ya bũrũri. Ũhoro wa institution ĩno andũ matiramĩũĩ ĩrona gwarĩo kĩndũ ũguo rĩu nĩ mamimenyete o mũthenya nĩ maroka magakĩrĩ mbeca ciao iria matigire bengi thimũ-inĩ insurance-inĩ iria ciatigwo nĩ arĩa mathiĩte ona fine maria matigite igoti-inĩ. Gĩkundi gĩkĩ kĩa ũramati wa ũndũire wa Ũgĩkũyũ Kenya Unity mathugĩte Kĩgo wa Njenga gũtuĩka mũrũgamĩrĩri wao nĩguo kũmahotithia gũkinyanĩria ũrathi wa gwakwo gwa thingira wa Ũgĩkũyũ taũni-inĩ ya Gĩthũngũri. Korwo twetĩkĩrio mũgũnda ĩka 10 haha nĩtwetĩkĩrĩtio nĩ thirikari nene twake kĩndũ gĩgwĩtwo museum na wĩra ũcio wothe nĩ mũthiru na nĩtũbangĩte na thirikari nene na nĩtũthiĩte mĩcemanio igana ũna. Aramati aya akĩrĩra mĩtugo na ũndũire wa Ũgĩkũyũ matanyĩte gũcokanĩrĩria indo ciothe iria ciahũthĩkire harĩ gũkũra bũrũri kuma kũrĩ nyakerũ na gũciga thingira-inĩ ũyũ warĩka nĩguo kũhingia ũrathi wa ũrĩa warĩ mũrathi wa Gĩkũyũ Mũgo wa Kĩbirũ. Nĩ mwako mũnene ũguo phase 1 nĩwe gwĩka ũguo no tũgĩthiaga na mbere tũgĩkũraga wega tondũ nyũmba ĩrĩa twendaga gwaka nĩ nyũmba ya ngoroba 11 na twendaga kuoya mĩhĩrĩga itũ ya Gĩkũyũ yothe tũmĩkĩre thĩinĩ wa ngoroba icio handũ horĩa andũ manakĩrwo gathingira haga na harĩa torĩa mũkũrũ wa Nyagathanga kũhana. Ithuĩ na ithuĩ tũraria ũhoro wa ũrũmwe witũ tũcokanĩrĩrie andũ aitũ othe hamwe na macoke makome thĩinĩ wa thingira ũmwe nĩgetha tũkĩhote kuona ũrũmwe witũ nĩ ũrahota kũgĩa na njĩra na rũrĩrĩ rwitũ ruoneke agũcokanĩrĩra. Kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.